Mocariini ya gũkũ Nairobi nĩkuo mwĩrĩ wa mutigairi Kenneth Matiba ũkoretwo ũkĩigwo kuma rĩrĩa akuire thikũ 10 thiru. Ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere kũringana na mũtaratara. Andũ a nyũmba na arata mekinyirie mocariini ĩno thaa 3 cia rũcinĩ matongoretio nĩ mũtumia wa mutigairi Kenneth Matiba, ciana ciao na andũ angĩ arĩa metainio na Matiba na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Arĩa megwĩkinyĩtie momĩrĩria heho na mbura ĩrĩa ĩkuraga nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩa rĩkũmarehete gũkũ arĩ kũgĩra mwĩrĩ wa mutigairi. Na thutha wa mwĩrĩ wa mutigairi kũrutwo mocariini gwakorwo na igongona rĩkuhĩ rĩa mahoya. Mwĩrĩ wa Matiba wacoka wekĩrwo ngari-inĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũgemetio na mahũa na ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mutigairi. Mũthabara wa mwĩrĩ wa Matiba ũgereire barabara ya Ralph Bunche ĩmwe kwa ĩmwe nginya barabara-inĩ ya Haile Selassie. Watuĩkania kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Wacoka wanyita barabara ya Kenyatta Avenue nginya wakinya kanithaini wa All Saints Cathedral kũrĩa igongona rĩa mahoya rĩtabanĩirio. Nĩguo uma mũtaratara wa kũruta mwĩrĩ wa mutigairi Kenneth Matiba kuma mocariini ya nginya kanithaini ũyũ wa All Saints Cathedral, mũtaratara ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩcokera mũthenya wa rũciũ rĩrĩa mwĩrĩ wa mutigairi ũkarutwo kuma mocariini ya nginya kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti-inĩ ya Murang'a. Maina wa Wairegi, Inooro TV.